Gimuno makoretwo magithie mathibitari-ini magathimwo no mundu ndaramenyeka thina niki no ringi ni ku overlook makoma ke overlook kamwe taru hekanya mugetagwo appendix gakoragwo mwiri-ini wa mundu ndeigwa ati ndingi ni mariganagwo ne kanyamo kono ne gacokaga kurehera andu thina mwingi muno tinyaga thia ka bust kindu kiki gicokete kugia andu na kurigana ndagitari ndina ke thini wa studio ni kaundu getagwo tumahiga tuhe tukoragwo haria getwitagwo gallstones tunyamo tukoretwo tukigia andu ingi muno na macio ni mutukwariria muthenya wa umuthi ko gikorwo na kiuria kigie gallstones kana appendicitis uhoro wa kanyamo kagetagwo appendix na no nyende ikorwo niwe appendix na gikuyu itagwo atia tondu ndingimenya ritwa tungimita nigetha tungimita atia na ritwa riko kana tungimita atia thini wa studio tena daktari ndani githinji niwe twinake muthenya umuthi daktari kuhana atia gutire dauru ni ndakena ni gukuona yes. Na ni waikara muno gigoka wiriga ha tene muno wokite mweri uriku ni njikarite kidoga mweri wa ni wetatu niguo wiriga haha niguo njirigite studio ana no wagikana wa mwisto tukihinga niguo karibu sana thank you no nyende witamburuki nigundu wa mundu hiyo takuwi gitagwo ndagitari ndani ni githinji ngoragwo kahwa sukari na nikuo nyumbire muthenya wa umuthi correct na ni ndageithia eroreria ria othe maranjirorera Inooro na aria hihi manjui na aria kuria nyumire kahwa sukari thank you muno na wewe ndagitari rugitwo kwita ugita ndagitari wake hihi ni ndagitari uria uroraga muno hasa mathina manda kana mundu ni ari undu uria wendete no uria thomeire na ndani ongoretwo ngirora muno after ni ndathondekaga mirimu iri ingi no after kuona ndu wa mirimu mingire ikoragwo resort na nda ndungikorwo hakiri ciakwa igikorwo cira focus na nda tondu ku ni kuo ndakorire andu aingi tondu no mundu noke ena hita murimu wa high blood pressure mwanjigirie ga story haria aranjiriirie pressure ya battery niki kiria ararire nona mwacoka onda koguo niki gatumire ngoro ngirora mirimo ya nda na ngona result njega muno kuri arwaru aingi na kaige dawa ne gwekirwo maundu maingi muno taru he undu uranjirite urorete muno no koretwo kigia andu aria maroka thibitari gwaku uranjira ni kuri andu maroka muno na uhoro wa kanyam karetwo appendix gakarehe thina ikarehe murimu wetagwo appendicitis niguo ndaiguire kinjira yes taturi uhoro wa appendicitis na kanyam kagetagwo appendix ni kuri na thina wa appendix na ni kwina thina wa gallbladder na thina wa mathina ma merire appendix ri ni guthondekaga bacteria kana kuigaga bacteria ni kanyamu kanini gakoragwo finger shape gakoragwo kaigana takara gakoragwo thina wa mara-ini mara manene ungikarora mara-ini ukona kanyamu kaumirite kanini muno ungirora mara-ini kahana takamutingwe tondu gakoragwo kahana takara na kaigaga bacteria hindira mundu taru ungikorwo ungiria irio njuru ri icio twita food poisoning ri udairie ri ni gacokagia fluoride ire nda kana ni gacokagia ki bacteria ire njega na yagacokia bacteria thina wa ndari kuguru nda yaku gakorwo ndiriri ni ndiri na thina na ndakigwa gati kanyama kau ri kinya ni kaigagwo niko giko kiria gethe kiima mwiri kitagota guthika ri ataru gemeria kindu ta kahiga gathia kagwa hau ni hari na kanyama getagwo gallbladder na ni hari kanyama getagwo appendix ka appendix ri wira wako ni kuiga bacteria njega okay na udunge wa keri ka appendix niko ka boostaga immunity ya mundu immunity ya andu makoro na immunity thi muno ri ni tumenya ni ka appendix kena thina na ka appendix kage rupture kana kage na bacteria ni hotuonaga ni karwara ki ni kagia na gathina koguo ni kanyamu kanini muno no gagutengerie na no ukorwo githiuruka thibitari wajira gakoragwo mara-ini kagacuha gakoragwo mwico-ini wa mara manene gakorwo kaumirite oria mara mathiete oguo ri gakoragwo kaumirite oguo gakorwo kanyamu kanini muno ti kanyamu ungi notice ungikarora diagram kia mara ri ni ukuona kanyamu kana takamutingwe kanyamu kanini tukaraga kanini takara kanini so kaigaga bacteria to bacteria tura kaigaga hau ri ni 5 ml koguo 5 ml ri ni tagatawa karia ka magego kanini nona gatawa ka maitho nona gatawa ka maitho kanyamu kau gatawa ka maitho kala muda tatagirio maitho exactly kau niko kaiga ka bacteria ka muthemba ucio correct koguo ri ni kanyamu kanini muno no wira wako ni munene muno thina wa mwiri wa ku boost mwiri waku immunity na hindira warwara ri niko guteithagia bacteria ri cikoro hau ri ni ciguteithagia gukata gukorwo we na immunity ya mwiri na he undu mundu rakirugwa kayuria kanyamu-ini gaka ari ndigwane karutagwo na mundu agatura muoyo kagatari wira ka mundu angikara tari ka appendix no wikare otari no wikare otari
tondu kangä infection no karutirwo na kangä rupture kana kangä turika uria kangä kana no karehe infection koguo kiria geka ni karutagwo na mundu agaikara atarĩ nako. Haya inayo gallstones tumahiga gallstone nayo ni kita tatabetariria gallstone iha mwiri-ini wa mundu kana gallbladder iha. Gallbladder ri ikianda wa ini either wa ini kana iguru ria nda na gallbladder ri gakorwo kanyamu ga 2 inches kahana ta ka avocado gakoragwo ke gatari na bile acid ri gakoragwo ga kara ya brown no ke na bile acid gakoragwo ga green tondu bile kara ya bile ni ya green koguo nikyo gakoragwo ga bile ni nyongo bao ni nyongo gallbladder ni nyongo mai maria meho ni mo mai ma nyongo na ni mojira hidia me concentrated dire makorogo me green in color no riu itari na mai ri ihana kamara kara ya mara kana ta uria wanona mara ma ng'ombe kana maburi tuzoke na mamudo uria wanona maburi mamudo makona kareriko makorogo ta macio ma ng'ombe na maburi oria wonaga nyamu ihana ari noguo andu makorogo ma okare ya irio cia nyamu ri noguo na mamudu makoro mahana tofauti ni ati murutire wa mwira ni tofauti so koguo ka pochi kare kana kamuhuko kare ari kaigaga mai maria metagwo bile acid na kaigaga mai macio ni about 30 to 80 ml kafuyo ka mai karia tunyuaga gakorwo kana soda ikoragwo na 300 ka pochi kare kaiga 30 ml ginya 80 na hidira karata atiria gatatagiria from 1 ml to 2 ml gatatagiria ki hidira waria ri ha hena ngaici itumaga hidira ora chiu kindu itumaga message kwe ini through hormone ikarelease bile area ikoragwo ikarite thina wa nda tari tugaga ti permanent ni ikoragwo ikarite tondu ikaraga ikiumaga ori oraria bile acid area ri ni iteithagia guthia irio wira wa mbere ko absorb na ku eliminate kiria turathie kahinda kanene ni kana irio githika kiria gituteithagiria citu cithike wega ite na thina ni gukorwo na bile ya kuigana thina wa mwiri na yo bile nyongo tondu nigetha mundu agie na tuhiga tuma tondu gwa mundu akwira ati kana athitsarira njira ena thina wa gallstones no nacio ni ndu thina wa galls kana bile acid iri ari igikorwo mwiri waku ndurari irio njega kana irio cina kuraria na murire mwega ni uria kaindo nyingi muno cina maguta warikia kuri indo cina maguta maingire uria cika thina wa mwiri cianjiga gwe form tumahiga pole tumahiga tukathi tukaikara thina wa gallbladder waikara thina wa gallbladder ri kapuchi kare gaikaraga mairi kana juice ire yari gagaikara kindu kiretwo ki mahiga tumahiga turia twitaga pigments ni tukoragwo twitwa whitish ni koragwo na yellowish na ni tukoragwo na tungi greenish koguo tumahiga turi ari tugaikaraga pochi karia tukagiririria mwiri wa mundu irio ithike wega tumahiga tuguo ri mundu uria wothe andu me overweight maita maingĩ makorwo mena tuiga tu tondu mo twimetaga na githungu gallstones nona na magikorwo maikikurukite ni tumetaga ritwa ringi liver fat tondu bado tumetaranagiria gallbladder tumetaranagiria hamwe na ini kwa tumetaga gallstones na no ho igwa ritwa ringi ta kidney stones ciega icio tuciitanagiria hamwe aikorwo hena maguta haha tucinyitanagiria hamwe koguo tuhiga tuhiga twi maguta ni maguta mageform maguta maria ni kwi form kahora magaikara kwa matikoragwo me tuhiga andu ni morana rogia kiuria atiriri tuhiga tukoragwo na tuori no tuo twa nyongo no tuo twa nguku aca ino ti kaigagio ka nguku aca me ni maguta me formaga in form of ni tumahiga ko twarume tukoragwo tu about 500 nona ngiri 5 na twatumia ngiri 12 tumaguta tu balls ni tumaguta tunini muno less than ni kanyamu kanini muno kahana kabits nona tugakorwo twibangite tuingi tondu mwiri uri ari urageria guthia maguta maria kana kumaruta thina wa mwiri
ndurahota kumaruta tondu bile ila ni nini. Yes, tondu tareke kwi mundu hiongera kunyita uhoro na njira ya gerire yuri atiriri wajira ni iriria twaria sikare maguthika wega kana ini rikarekereria maguta ma matuikaga atia magatuika tuhiga nigetha macoke maingire matuika gallstones. Uririkane ati mwiri ni ukoragwo na good cholesterol na bad cholesterol the same time. Bile acid ikoragwo ni mixture ya cholesterol, bilirubin na bile salt. Koguo hindi ria wagire bile salt ya kuigana mwiri waku ndungihota guthondeka bile ya kuigana. Koguo space iria igaikara maguta tondu wira wa bile wira munene muno ni guthia ni ku break down the bile ni mai maru manyogo kana nimo nimo mai manyogo nimo tureta bile. Mai me manyogo wira wao muno ni guthia kiria waria ni ruru ria munene muno na ruru ya keri ni kiria waria kwa absorb no ni vitamin A, C na D. Kajira kire utikani haya then wira wa nyongori na wira wa insulin ukoragwo ari ni maira tofauti. Macio ni maira tofauti. Nyongo ri wira wa toga number 2 ni kwa absorb irio, number 3 ni kuma ni guthika hinda, number 4 thine wa gallbladder ri mai maria hena nyamu tuta common bile duct. Common bile duct ikurukagia mai mamwe makaigira duodenum da mara mage makaigira thine wa pancreas. Maigira thine wa pancreas magateithia pancreas guthondeka insulin. Okay. Na yothe insulin na ruru insulin yo ri igakorwo igatuika circulated thine wa mwiri through the bloodstream. Yeah. Koguo ri ugikorwo na bile ya kuigana ri thine wa ndari no ukorwo hihi we no gwatine wa kurora murimu wa cukari tondu bile ni nini. Either way andu aria makona murimu wa cukari ni maremo guthondeka bile ya kuigana, na mundu uria utari na murimu wa cukari na akorwo na thina wa defenses ya bile no akorwo ena thina wa murimu wa cukari. Hekire ndireyuria kainge hindi ria andu mundu ena thina wa appendicitis ri kana thina wa appendix ri akorwo na symptoms iriku. Number 1 ugikorwo wina thina ni tuonaga upper side ugakorwo wina ukihia ha iguru riu ni iguru wa githuri-ini igoka nginya haha esophagus-ini na no yuke nginya thina wa throat na no igue matame maruru na no makoro makinunga nigwa no to nginya ukorwo na symptoms icio ciothe no kaigua kanua gaku ni karanunga na nduri na ulcers hindi yo na hindi oranunga ri ni wikinyite magego ni gukoragwo na sharp pain, severe sharp pain ukaigua ka sharp pain gagoka gacoka gatia gagathira tari kahiu karagutheca o rimwe gacoka riri na ni patiriko yada riu apa uiguaga apa kana ringi ukaigua rwa tondu ga hindi ra bile ria inginyiha kana yongerereke bado no thina to ni fati gukorwo in the standard. Bile acid ria ri hindi ria ni kona symptom nyingi ta diarrhea, ni kona symptom ta constipation na ni kona symptom nyingi kuiba maguru kuria thi wakora mundu ni araiba maguru kuria thi ni koragwo na kindu tureta ukaigua no rarungurirwo na ni urathebea na nda ni raiba ukaigua na ndui na appetite ni ri symptom nyingi muno na ni ri kindu gitagwo fever kuri andu makororaga aikaraga agikororaga occasionally not home nayo na athia nywa tutawa twa homa ri igakorwo homera ni nathira. Yes. Na koguo nako inayo thina wakiria naguo hana tia kana mathina meru twari horo wa thina wa tumahiga twa nda tumahiga twa gall na tumahiga twa na ru appendix kuihura kane hindi ya ina gathina hindi ria nayo wina tumahiga twa kire wagi uigwa ru hana tia kana ni symptoms iri kungionania na nicio iri kungi present kwa daktari kana mundu yoka kuriwe umenye nigetha wicirie kurora bica ya gall. Maita maingi mundu gikorwo ena tuhiga gukoma gukorwo kwina thina wakorwo wathi gukoma utuku ri ndungihota gukoma no nginya ukomena mwena umwe mwena ucio ungi ukaigua mwira waku no warema undu ungi ni ugiaga na acid kumagia thaa 9 thaa 8 cio tuku ukagia na acid na rucini wokira ukaigua nduri na appetite ya gwikatia kwenda kuria na kunogerera na gukoragwo hindi rio urathie kahinda komereru ukaigua urathie kwina constipation
koguo ri ucio ni iyo ni gukorwo ati wina tuhiga na ni ukoragwo ukiongerera weight. Mundu athimagwo githimo kiriko ni ithimi iriko ungekwa ni number 1 ni wikagwo test ya thakame na ultrasound. Na ni ukoragwo kwina test nyingi muno after ku take history ni ukoraga icio nicio test iria recommended cia mbere. No ni kuri test on endoscopy no wiko ona colonoscopy no wiko, no ni after kuona test cia mbere itina turehera report ke tondu kwina kindu twitaga physical test. Physical test ni ria waigira kwi ndagitari wa afisira nake nonaga maitho make ni matuika yellow, kana mwire wake ni yellow majano oguo, kana onge maitho ni ma white, na ukimurora ndagitari ni ukona mundu ucio ndari na hinya, ala feel weak, ni ukona kwi mundu onaga ni very weak tondu no akorwo na infection togukorwo na thina wa bile no akorwo na infection. Haya, kogo uguthima ukumwira ultrasound kana umwike guthima thakame kana kioro kana kioro. Na wajira mundu ucio aroka akiugaga ni araigua ruo kana mundu ucio no akorwo atiriri agiuka ri arauga ni araturwo ni nda, na hihi akwiraga ni nyuite dawa cia ulcers, ni nyuite cia dawa cia ki ena ka history toro ingi moka mena history ya ni nyuite dawa cia H pylori, ni nyuite antacid, ni nyuite dawa ici na ici, na ndathi kwi ndagitari pressure yakwa ndira ikuruka kana cukari wakwa ndira ikuruka. Ro ungiona kista icio ri most tukoraga ni bile acid atena ya kuigana kana ena tuhiga tuiformete na ru ni ka puch kare ke hakwi kuihora, na ru tondu ke hakwi kuihora ri ni warning karamuhe warning ya mwisho, na kagikinya handu hangiri no karapshe. Koguo akoroga kemuhe a warning, every warning karamuhe o muthenya. Riu no tuonaga first ni kwamba kumenya ati twambe tuthime mundu uyu after kuya history tuone ni kikiratuma mirimu ino yothe, tondu mwiri wa mundu hinda dai na thina andu makomena mathina maingi muno. Ono ngitreatida shukari waku no ikuruka, pressure yaku ni normalize, uric acid, maundu maingi muno thiine wanda, koguo nda niyo controlaga mundu. Yes. Tukirikiria tondu ndete turikiriria nigetha muthini wamenya ni kuhinga turahinga show ya muthenya wa umuthi. Yes. Guthinjwo ni ku solution kana he undu ungi mundu angikuringia gikorwo na tuthina kathina kau ka gallstones kana ka appendicitis? Guthinja tiguo undu uria wa mwisho. Ungikorwo thina uria ni unenehete ri na tuiga tutihurite ri, he dawa mundu abatie kunywa cia kudusolve tumaguta turia kana kuyaisha tumaguta turia atana kinya stage ya guthinjwo. No kuri andu makorago taru no uke ni tuihurite no ina infection ndungiamba guthinjwo, ukwamba kunywa dawa cia kugeria ku dissolve tumaguta turia nigetha cia dissolve maguta maria nigetha no wiko surgery. Na kungikinya no nginya wiko surgery ikoragwo yundu uria wa mwisho biu, tondu hinda yaku irathika. Ndakurire last time ndakuria hinda irio ciaku irathika itikona inegene. Number 2, hinda irio ciaku uraria mundu abatie gukorwo agithuria maita 13 hari muthenya nginya 21. Koguo mweri umwe abatie gukorwo thuritie maita 390 no gutara. Riu mundu abatie gukorwo githuria maita 13 niguo ndiroria ruo ndiroria atiriri mundu no akiota gugitara ndungota gutara no ni ukuigua mwiri sawa. Na riu andu aria uthuragio gakoraga ati ni uthuri waku no ranunga muno ni mayo taranywa. So ugikorwo ni urare irio wega no karirisi gas wega, ni wega kumenya ati hindi urare irio ciaku ikauma wega nda yaku ni njega itari na inegene. That is the thing. Haya, kiuria kingi kia mwisho na gikini kurikira turarikiriria mathina maria maragia andu kaingi urakora ni mathina mundu atarahota matara present symptom no mwiri wake urathio na mbere na guthuka. Nike mundagire kumenyera ndaitu tungimenyera na njira hana atia tondu mathina ma wanjira tonaria maundu maingi nginya na ndagitari ngisho na andu angi maundu meji uhoro wa ndana kurungurirwo na kinaki no kaingi ukoraga mundu aturaga ikagi aiguaga thina ri akanya tutawa. Device mundu waigua nda yaku ina thina tengera kwi ndagitari ndukaigino ndano ikurage mathina manda ndukanyue gatawa ka antacid utonete ndagitari a confirm thina waku niki tondu tutawatura ni tuhithaga dalili iria cia murimu uria na ikahitha kwa ihinda no murimu gathi na mbere kuongerereka. Koguo ri ingira mundu wothe murwaru kana mundu wothe urathikiriria one ndagitari atige kwika atia gwithondeka. Ndagitari mundu angenda gukuona angikora ha ngorago kaha sukari 4K Plaza na no ahurire thimu 07200
500 77 so kera ringi 07200 500 77 77 niyo namba yaku na thibitari yaku itagwo atia itagwo Ayurvedic clinic Kasukari along Thika Road riu ri ndenda woe kanyaga ka wendere andu thigũkũ njega ya Christmas tondu muthi twatengera ni turi ukaregi tukorwo na ndereti ndaihu muno tandora ndu menda guthoma uhoro cio muno wa gallstones tutena kahinda karaihu na uhoro cio wa appendicitis kamurimu kagiaga andu muno tikanya kamuko ka wajira kwanja ida kaigana kiara giki ni kanini muno ni kamuko kanini muno na niko kagiaga andu sawa sawa ndenda wendere eroreri akuna aria magiukaga mahinda mega ma thigũkũ ni ndamwa ndethiria thigũkũ njega eroreri Inooro na aria othe manjũĩ na hasa mami na baba me thĩinĩ wa Nyandarua County Apagilgil koguo mũgĩe na Christmas njega na andũ othe mũranjĩrorera gĩai na Christmas njega na mũrĩe na mũbango ndamũthaitha andũ aitũ tondu ajira mathina maingi maimanaga na nda na kiria twaria riu ri kiria gĩtũma na tigutengeria ni joni turiuka tuthie na mbere na ndereti no matuko mokite ri ni tondu muthini muthenya wa Friday muthiri turahiga tabarĩto ya muthenya wa muthi ya Inooro rucini mwaka uyu yeke twakona mwaka ukite ngai amwe akwende na nyothe na mukoretwo mwika haha komendera thigũkũ njega ya Christmas ndarikia ha mwiroreri mundu gitwa DJ Covenant ni ukorwa gituhe rwimbo rwago twiga mudi-inĩ ya Christmas ndeke citigarite nigetha tukorwo tugitiria tabarĩto ya muthenya muthi ngwenda gucokeria ngatho we ukoretwo na ithuĩ kuma rĩtwa mbĩrĩrie mwaka na tugĩkũhoya twanage na ithuĩ tũkurehera ageni tũkurehera maũndũ maingĩ mũno matiganĩte handũ-inĩ ha timu ĩno yothe ya Inooro TV na makĩria Inooro rucini ĩrĩa ta icio mũthĩ tũgũtongoragio nĩ mũndũ Brendan Dubai na timu ĩyo yake yothe ya crew yake ya rucini turakwendera thigũkũ njega no nĩngũkũhe kanya ga gũgũtũmĩra ndũmĩrĩri ciaku tukĩrĩkia na mũndũ gwĩtwo ndakuga kũmũrama tũgĩkorwo tũkĩrora nyĩmbo iria cinĩtwo njega cia kũgoca mwathani mwaka ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo DJ Covenant na nĩwe tũgũkorwo tũgĩtigĩra mĩtambo nĩwe ũrĩkoragwo gũkũ makĩria hĩndĩ ĩno ya Christmas tũracokereria na DJ Covenant thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.